Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa aikari a kaunti ya Nyandarua kuma matũra matiganĩte arĩa macemanĩtie nĩguo gũcirĩra maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere, ĩndĩ maugĩte matikenetio nĩ ũteti wa njũkanĩrĩro ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ ateti arĩa makoretwo makĩgena kaunti-inĩ ĩno. Aikari aya maugĩte ũteti wa gũthimana icoka na kũmenithania atongoria a kaunti ĩno nĩ ũndũ wa ya gũtũma aikari kwaga gũkinyĩrwo nĩ motungata ma bata kuma kũrĩ thirikari nene, ũndũ ũrĩa ũgũtũria kaunti ĩno na thutha na gĩkĩro kĩnene. Magĩũka gũkũ gwitũ Nyandarũa, magokaga makaheaga atongoria arĩa twĩthurĩire gĩtĩo, tondũ atongoria acio nĩ ithuĩ twethurĩire na nĩ matũkenagia. Na gũkũ mbere nĩ ithuĩ irigithathi rĩa UDA. Ciana citũ iria ikuo nĩcio ina mathĩna mũno, tondũ ta rĩu niĩ ndĩ mũkũrũ na rĩu hau nginyĩte gũtirĩ ũndũ itoĩ wa bũrũri. Na rĩu bũrũri ũkwenda atĩrĩrĩ, andũ arĩa maroka kana andũ arĩa marathurwo andũ aya ethĩ, ona acio maragĩthurirwo anene, mareke tũikare wega nĩgetha bũrũri ũkũre. Maugĩte nĩmaranyitĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza ĩndĩ nĩmorotete atongoria amwe thirikari-inĩ ĩno arĩa makoretwo makĩhũranithia atongoria a gũkũ Nyandarua, ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ ya kĩeha na ũguo mũtongoria nĩ abatiĩ kũheo gĩtĩo. Tũtirenda kũhũrithanio na arĩa marĩ igũrũ, ithuĩ twĩ thutha wa William Ruto na mami mwega gũkũ ngiraũndi-inĩ, nĩ atũnyitagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe, tondũ twakaya nĩ kaũndũ twĩnako, nĩ okaga agatũnyitĩrĩra, koguo ithuĩ gũkũ ngiraũndi tũtirenda kũhũrithanio, tũrenda gũikara ũguo tũikarĩte twĩna thayũ. Rĩu tũtikwenda kũigua ngurutano ya andũ arĩa maroka gũkũ kana andũ arĩa angĩ mangĩenda ũndũ ũcio ũngĩ, marehe haro, ithuĩ tũtirĩ maendeleo tuonete. Na tũĩ maendeleo marĩrehwo nĩ mũnene witũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na aya angĩ me thutha wake, moke o matũreheire maendeleo. Gũkĩrĩ ũguo marenda kũgĩe na ũrũmwe wa atongoria kuma Mount Kenya nĩgetha kũhotithia mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kũgaĩrwo keki nene thirikari-inĩ ithenya-inĩ rĩa mbara. Nĩ twanjĩrĩirie gũkĩnyua bangi nĩ ũndũ wa kwaga ũndũ tũngĩka, no hĩndĩ ĩrĩa tũngĩona handũ tũngĩroka, nĩ tũkũhota gũkũria bũrũri witũ na twĩkũrie ithuĩ ene. Tũtirenda mbara, tũrenda tondũ nĩ twamathurire matũrutĩre wĩra, ithuĩ tũtirenda maũndũ ma mbara. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.